Atongoria a Embu maugite ni meharĩrĩirie kũrutania na thirikari ya Kenya Kwanza wĩra nginya mũthia, na makauga o mũndũ ena wĩyathi wa kũnyita mbaru mwena ũrĩa arenda. Turauga ũrĩa arenda kuthie mwena ũrĩa arenda kuthie athie, twe tutigwe thirikari-ire wa mundu no gacoka na maciaro make. Hii serikali ni yetu na hakuna mahali tunaenda, tuko ndani zaidi. Gavana wa Embu Cecily Mbarire erĩte andũ a Embu no nginya mathingate ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari ĩno, na nĩguo ciĩranĩro ici hinge no mũhaka makorwo makĩnyita thirikari mbaru. Nitaambia watu wa Embu hivi, tuko na miaka ingine 2.5 ambayo imebaki, na ile ahadi tulikuwa na serikali ya William Ruto ingine ameanza kutimiza, kuna mingi ambayo haijatimizwa. Lazima tupate ile alituambia, kwa sababu yeye ndiye president, na tupende tusipende, miaka 5 ndiye president wetu. Miaka 5 serikali ni ya Kenya Kwanza. Makiria ya ũguo, Senator wa Embu Alexander Mũndĩgi augĩte ũteti wa ngayũkano cia matũra ndũrateithia, ũndũ wa bata nĩ kũnyitanĩra na thirikari twĩ ta bũrũri nĩguo twake kaunti citũ. Thuonde turagwatanira na rais wetu William Ruto na deputy wake Professor Abraham Kindiki Kithure, tondu agenda cietu thuonde kaunti cionte no voro economy recovery na voro swingirwa development, voro barabara, voro manji, no voro wa health na maundu mengi nigetukane gucenjia kaunti cietu cionte. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina.